Rĩrĩa thogora wa maguta na wa thitima wathiĩ igũrũ, mũingĩ ndũkoragwo na gwa kũũrĩra kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũũrĩre, tondũ biacara nyingĩ ihũthagĩra thitima kana maguta gũthondeka indo ngũrani. Kwaya gũkorwo na mwĩhoko igũrũ rĩa thogora wa thitima gũikũrũka thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo mũthia-inĩ wa mweri wa gatatũ mwaka ũyũ kuonania atĩ kambuni ya Kenya Power no ĩgũithie thogora wa thitima na ĩthondeke baita ĩngĩhagĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũgiria mbeca kũũra. Kamĩtĩ ĩno yanengerire President Uhuru Kenyatta riboti yayo tarĩki 29 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Mamwe ma mendekithia mayo nĩ kambuni ya Kenya Power ĩthũrime rĩngĩ kandarathi cia kambuni iria imendagĩria thitima nĩguo iria irĩ na thogora mũkĩru cieherio ituranĩirwo na iria ihetwo kandarathi mũgarũ na watho. Kambuni cia kwenderia Kenya Power thitima iria ihetwo kandarathi ica ikuhĩ ikanjwo, mogarũrũku mekwo ũtongoria-inĩ wa kambuni ya Kenya Power nĩguo ĩthondeke baita, na kambuni ĩno ya thitima ĩthũrime rĩngĩ kambuni iria ciothe ĩrĩ na kandarathi nacio. All stakeholders are on board and the ministry will take the lead in making sure that this implementation is done timeously and the effect of it are felt by the Republic of Kenya citizens. The recommendations that were done, which will definitely be affecting the KPLC, the ministry itself, other also sagas within the energy sector, that is Ketraco, that is the Relic, that is Geothermal, Kengen. All of this is now going to be handled in such a manner that it has now become a government project that has got to be looked in a comb to ensure that the expectations of the citizens are done. Mendekithia ma kamĩtĩ ĩno magarire gũkorwo marutithĩtio wĩra gũkinya tarĩki 25 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ na gũikũrũkia thogora wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩhaga ciringi 500 o mweri cia thitima arĩrĩhaga ciringi 330. We have begun a serious discussion on renegotiating these agreements with the intention of bringing down the tariffs and therefore, of course, bringing down the cost of power, as it were. We will address the many challenges together, and I am grateful that we now have the opportunity to resolve some of the issues that have faced this sector for a very long time. Biacara na iganda iria ihũthagĩra thitima kwa ũingĩ nĩcio ikũgunĩka mũno na gũikũrũka gwa thogora wa thitima, na mwĩhoko nĩ atĩ thogora wa mũtũũrĩre nĩ ũkũhũtha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.